Niki murajira inyuĩ. Niki atene. Kajo kiga ni mugo tiki. Ya, nipe sisi. Niki murajira mugo. Aje jo sako muwe. Kamu kana ate. Niki murajira. Ngajo kido ate mamoto ngajo ki. Ngobe sako mugo. Ndatuka gwo waira roni. Roni rwao. Oh. Roni rwao no wekire sigine. Inajo ki. Inajo ki. Wakene. Ndara kwa ido no. Ndara kwa mweno. Ya kuja kile. Roni wake. Mukaguno wa waira roni. Wake. Oya one. Dwe wone signature ni yao. Ikibuka gwo ire kirimaga na meri. Ajaje? Eni. Na signature ni indo cia nyumba yaku na ng'ombe ciothe ucigetu turatiga guku. Mutumia ndabicanura. Mutumia uria wikaraga takomeire ani matu. Ni dangerous even to the society. Urabatara gwukira. Riu ri ogwigatiriri. Kwa hiyo nyumba ya mtu. Urudie kifadi yake. Unaona wale kifadi photocopy. Ja kwa hiyo original photocopy. Bana, dua photocopy. Then kifadi kibidi tikora kona signature. Signature yake ri urale ukimicraft the whole night. Iko hota. You need money. Kagure kifadi kwa yake ndina. Orekikienda rusiona no kwa ino ni gukiona. No signature ni. Ogwikatiriri. Why fruit cup sigana? Signature okageria ukenina kuiyuria fruit cup icio ciariri okona original ya kile yake wewe okona original ya signature yake turore wone niko hogwe tugwita tugioka guku gwaku gukwira angalia Nwa saini ha. Signature ni yao. Nwa saini ha. Inajo ki. Uma. Ya. Tumena uko jira walo ni roro. Olasire tokire toho. Twagire indo ciothe nginya mbori na ng'ombe. Utige turatiga guku. Kila kitu turakuwa nginya ngoko na kinya mbatanda mothe. Yes. Ogesa inogo ndomenya gore oreka. Tukiwa guku toho. We mzee tewe ndo mamaroa. Nuko murema. Kila we. Nuko tutete nisi kule Filipe. Moyo wa moto ena. Wewe bije na ku nuko murekera kana. Nyakiega. Gutiri police station ya hau hakuhi. Iwere usiye cia kunengere digari hivi. Kopie ni Kagure. Ndiakwira na hata kama ni county commandant, ujimwire okomwirete ni Kagure matigũcokia. And I don't ndikwenda gwika kujikana ndio turutaga wira ni tina. You are in charge. Hima ni sainiro ni yako. Kaideki. Da saini ke kaidari. Photocopy ya kibadi yako. Ndake bangade wonie tukanyugutarike bara wasaine. Ukoja na wega. Ni ngukwira ndake bangade. Ikeu. Ukoja nyo? Leure wona walekia gukirafuti signature yo ri guka nayo hana gibandi na formula ndiure side ukuinuka na besha Rinyurete ajuke na first cup yo kana ya wero liko ukiuma haha ri uguthi haha oheo form yako ya ku apply ro signature hau ni ho ndiramienda then kile ndojerie mwina ngufu atumia na ndina o gikundi kile ukianire usaina ukidalo ugo no neta ndina gikundi kihuthu kweli haya that's okay leure atumia acio andu ta 10 ni makiria you just need 10 makugana Rĩu njoke na signature ciao kana acio magusainire na ibande ciao makunengere copies no madam 10 guarantors tigwe atiriri we are giving you a substantial amount kidi wandu ndangiri magana meri no way guy but still 10 guarantors ndona tamari iki you see we icio ni pesa turakunengera anyway tondu we ndio kiwira waku ndi guku like we horo like ndi yes this is money we ukuingira hali wa office ni gukora muiri turi hau should do the necessary ni magutariria ndakena muno ona gukikwira gwatiriri ngingo ri ni rugamagia kiugo Anita kugo ngingo ni ribata ona ngingo gutikira gwatiriri ona ni emenyaga kuria kiugo kirakirora we musori we
Oi. Ni ri kitwera thamenyire haha no njira kiugo gĩa bata mũno. Na nĩ ma kagina ngamenya ngiko. No kaitũ rĩrĩ rũgamĩ nĩ thengio. Sawa. Thengio mũno. Ona oka rũcinĩ ũkagĩa na mbeca ingĩra hau. Thengio. Haya. Mũrango ũcio next rĩ nĩ ũgũra madamu ĩrĩ hau. Thengio. Rĩu ndeto irĩkũ andũ amandeheire rũcinĩ? Iteka ũtema mũndũ ũmũthĩ. Bana, nyajo nĩkĩ ũyũ mũtumia areka gũkũ nyũmba? Korina kũ nĩkĩ ũreka gũkũ nyũmba? Ndũkuma nyũmba ĩno. Nyina Njoki. Agĩire na kũ mũtumia. Nyina Njoki. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, inyuĩ wa mama. Nĩ wĩra ũrĩkũ mũratũrutithia? Wĩra wa wana. Tũkũgĩrĩte mbia kana indo. Arafu mwakinya bara mwambĩrĩria gwĩkana atĩa kana kwĩrana atĩa? Ya kwamba kurugia muromo. Nona mutumia ucio atorokete. Kumugĩrĩria nĩguo keitha atũve mbia cietu kana atũve indo atĩ no arambĩra atĩ kira nĩ agũtemangwa. Nyakanga, ũkũmwĩra gakire ũmũrĩbu mbeca ciaku no coke mũrĩbĩre. Kana ũkũmwĩra gakire nĩ ũndũ ona cio cia kũrĩba. Egũcagĩra ya tumia. Na nginya thirĩ ũrona. Wewe. Tha. Kũmũtetagĩra andũ. We ciaku kwanza nĩ ũrĩhĩte. Kwanza gwaku nĩkuo tũthiĩte thaa ici. Mundu ena roni runene na muromo wa vandu ngikira ngia tũkũgũthiĩ gwake atũve ciake na nĩkuo tũthiĩte. Wĩndĩ mũrayaga nyama mũgĩkĩra hau njerũ ĩ mũkĩthiũrũrũka mũkĩbiũragia kwĩbiũria. Tamwĩre. Mũndũ angĩatemerwo bau ũngĩatema na muuma mũterera mbeca ũcoke ũthiĩ ũkamũtetere bau ũkiuga hatũkire atumia amigwĩrwo etha kũrĩa arĩaga mwarĩaga nake kana arwara nĩ kuga atĩa arĩ thibitarĩ kana arĩ kũtwenda mbeca no igua nĩ ũkũmũrĩhĩra ndũ mũrwaru no kũrana ena indo cia nyũmba tũthi gwake niĩ cia ciakwa itingĩnũkwo nĩ ũndũ wa rũni rwa mũndũ no ũrampĩgua we tondũ gwĩna rũni rũnene mate akĩganire ciake nake nĩ kana mwĩra mwarĩrĩria cia ciakwa itingĩnũkwo nĩ ũndũ wa rũni rwa mũndũ mũrabiũragia barabara mũkĩbiũragia mũkĩrĩaga no ũrĩa ang'athĩtie mũgĩkĩraga nguo njerũ ang'athagĩtie hau na nemwe ya mwaka mũgima rĩu ũyũ nĩ mwega tũrabinyĩrwo kĩbango gĩkũ gwa kũthĩnjwa ta ngũkũyũ mũrũme gwa kũthĩnjwa ta ngũkũyũ Nataka bwana kamoja tukae haki. Kama mutumia huyo. Ni akati kama mtu wake kwa college kana thire college wale. Gũte mwana wake nje. Narahanana. Weka mrembo. Sasa nini ũgĩtũkethagia hapa? Kama mwenuka wari wari ukiume kithiri college ira bingorirwe. Asha nĩ mbeca cia thukuru ndagĩra. Ai fisi. Wengatwa. Hiya. Wewe wanyu na Njoki. Ona nĩ niĩ Njoki. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wona wakinya kũ kwanyu rĩ, ũthiĩ wĩra nyũkwa na thogora atĩrĩrĩ. Tafadhali ana ngorwa. Ya. Njoki. Bae, ũgeithie mamu. Sawa sawa. Ndũrangoma ũguo. Ũrangoma ndona andũ nyakĩra. Kana twambe ũyũ twambe tũthiĩ tũkamũtahe kwa Joy. Aratũthomithia andũ. Nyakĩra ũguo kwĩkoma. Ũratũthomithia andũ. Ũguo ngũmwĩra. Wacemania. Ndathi mũcemanio. Mwĩgũ ndathi mũcemanio. Na ndenda gũkwĩra ngĩũka. Ũhe riboti yothe. Apology. Ndathi wĩtia apology tondũ ni ndina ndĩraigua we. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ mũciĩ ũyũ. Kũrĩ maũndũ ũrahithĩra we. Nĩtũkũrana rĩu nĩkĩ kĩbungo rĩ. Nĩkĩ mũtumia wagaga kũndũ gũkũ? Nĩkĩ wagaga? Nĩkĩ wagaga? Na toka wahete ng'ũ ica na njĩra. Ndakoragwo gathikũ thathĩ we. Nĩũkũmenya niĩ ndĩũni. Nĩkĩ nawe? Ngiri ndĩngatirwo bithi. Bithi kũna bithi nĩ ndĩhĩte ni. Ũkĩrĩhĩtie atĩa na nĩ manyandĩkĩra nginya haha karatathi ka balance. Kũndũ kũhĩtia. Makĩhĩtĩtie atĩa na haha igũrũ nĩ rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo ho ndĩrona. Atĩrĩ. Semester ndĩhĩte ciothe. Mbeca ciothe. Na ngĩkĩra mbeca ingĩ igũrũ. Ithe ndĩrona haha igũrũ mandĩkĩte rĩtwa rĩakwa na mbeca iria ndigĩtie gũkũ. Kũndũ kũrathiĩ atĩa? Ũka na gũkũ. Ya Njoki. Uma na gũkũ. Ũka. Twarĩhire mbeca. Twarĩhire thukuru. Warĩhire rĩu nĩkĩ agĩũkia ũyũ? Ndarĩhire na rĩthiti ĩrĩ gũkũ nyũmba. Rĩthiti wa bengi.
Ndirarigikana harajigĩte rĩthiti no nĩndarĩhire na nginya ũrĩhi. Ĩno njĩra ĩrĩ nyũmba. Nĩ kũrĩ Rehe rĩthiti ya thukuru. Nĩ kũrĩ no ndigani harajigĩte indo wa njoki no nĩndarĩhire. No nĩkĩũru na wewe. Nĩ kũrigana riganĩire rĩ gũkũ rĩthiti. Ũyũ nĩ mwana wao arĩ barabara. Njoki. Andũ maramuona atĩa? Aca ithe wa Njoki tiga kũnegena. Rĩthiti ĩrĩ gũkũ nĩ ndĩrarĩhire na ngĩiga wega rĩthiti nĩ kũrigana riganĩire na nĩ kũmĩetha. Ithe wa Njoki tiga kũnegena. Thikĩrĩria ndakwĩra. Like na oro rĩu wewe ũkaigĩre gũkũ no igua. Muthi nake begi. Ndagũikara gũkũ rĩthiti. Ũthiĩ begi ũheo kopi. Nĩ ngwetha nĩ ngũmĩona na ndamĩaga nĩ ngũthiĩ begi ithe wa Njoki. Ndakwenda ndoka ndakũrũkĩra njeto cia matũ. Ingĩreka mũno ũikare gũkũ nyũmba ithe wa Njoki. No bithi nĩ ndĩrarĩhire na ndĩraneo rĩthiti. Ndakwenda we. Ithe wa Njoki tiga. Aca ithe wa Njoki mwana nĩ agũthoma. Ndĩka rĩthiti na ndiganĩire. Ndakwenda thingũre begi ndoge. Ndabonye. Rĩu ndikwaja rĩtu gũkũ nyita rĩthiti ndo. Na nyita ng'ombe nyama mwĩta na mũkĩrĩa. Nĩndoka oro rĩ. Ndakwenda ndingĩkora. Ũngĩaka thikĩrĩria no gathikĩrĩrio ndakwĩra. Ndamũkũta kwa mbĩrĩ kũdeha ng'ũ haha. Ndakwara ithe wa Njoki. Ukwete huru kwa itachana no. Unakwera we. Ngwĩrire atĩrĩrĩ indo ciothe nyũmba ĩno ngwaretua hau taikara hau na tũtigatangane. Aca madam aca ĩno gakua nĩ na thira. Ndakwĩra atĩrĩrĩ kaba ũthire mũgũthiĩ inyuothe kuo thĩiniĩ ndani eti hapo na tusisubuane. We reha indo icio ingĩ. Nĩ sawa nĩ indo icio tũraruta nja ciothe tũcoke tũrete. Kila kitu mũtigatigio nake na ũikare hau tũtigatangane. We na we uko kichwa ngumu kweli. Ona ũcio ũrauga akuoka mũrathiĩ nake thĩiniĩ. Oko kĩruga cabaci gũtarĩ mũthenya wa thigũkũ rĩ ndĩrakenaga mũno no ũrugaga cabaci gũkũ na mbeca cia rũni. Kũrarĩhĩte mbeca cigana? Ndĩraririkana ndĩrarĩ na 70,000. Ndĩraririkana kana ndĩrarĩhĩte. Gĩkĩ nĩ gĩkũ gĩbatiĩ gũikara tũikare na hathi. Rĩu rĩ no rĩthiti gũkũ nyũmba nĩ ngũrora ndĩrarĩhĩte mbeca cigana. Atĩrĩrĩ mama, hena atumia ndacemania nao na haha ũguo hena nyina wa Pirate na atumia angĩ 3. Njoki tiga na ndeto cia atumia tiga na nyina wa Pirate. Nĩ wakinyire wega cukuru? Ndakinyire thukuru wega. Thaa cigana? Ndakinyire hau kĩndũ thaa 9. Na nĩguo imĩte gũkũ tene thaa 4? Githĩ ndũĩ ũrĩa gũkĩhingũrwo thukuru gũkũ kwĩna thĩna wa ngari. Ngĩthiĩ ngĩregister thaa 11 ndarĩ hostel ndũkĩte. Kũrĩ tene. No mamwe atumia acio hena ũmwe wahua nake kũndugĩrĩra na mĩario. Hai Njoki ndiakwĩra ndeto cia atumia gũkũ kũrũkũrũ cia atumia rĩ tigana cio. Januari maragia maũndũ maingĩ nĩ gwa cukuru tarĩ ũguo mwana ũkĩinũka makwambĩrĩria kũrũkũrũ cia ndeto nyingĩ. Tigana ndeto cia atumia. Kwanza na maũndũ maku ma gĩthomo ithĩ TV ya wagĩra na nĩ ndakũrĩhire. Ona ũcio baba nĩ ũrahũra thimũ reke ndĩmuoere. Halo. We nĩ mumire mũciĩ? Na nĩkĩ mũreka? Ndĩrathiĩ bafu nĩ hĩndĩ tũrathamba tume tũthiĩte. Ndakwĩra atĩrĩ ndoka kũu. Nĩ tũgũthiĩ oro rĩu. Ume kũu. Thiĩ ũtethambĩte ũrathiĩ babu gwĩka atĩa? Ũrethamba kĩ? Ndakwĩra ũgũcoka gũthiĩ kũgĩra njogo akũgĩre kũu ũrĩa kĩbingoti. We ũkendagia kiurio kũu. Uma. Mwaigua ndagũkanyire ndeto icio cia atumia. Ai mama, rĩu ona nginya ũrĩa ndoka gũkũ rĩera rĩa gũkũ nĩ ta kwĩna haro. Aca. Mĩario ĩrĩa baba araiga nĩ mĩario mĩthũku. Baba guo ndarĩ na ũru.
Na nikiiga ndeto ta icio hau kana cigote icio ndi haha. Ndu na stress cia school fees tu maundu o uguo ni uramenya ino ni January ikoragwo na maundu maingi. Tukoragwo kwendi. Arihite fees angikoe na stress. Fees ni ararihite ithe ndiakwira ni karithiti hatari. Na riu akina stress ngiciake. Riu ndungimenya kana mari na tumathije tungi handu hangi. Reke nyambe thi. Ithambe njuke iroko. We, kamuhege imo pesa hivi. Okay. Kila kitu, mutigatige kitu nyumba iyo. We, ukatanwe. Eno. Na ngo taita ndo gako nukabine. Tutigatangani. Na ndako uikari oko na atira oi. Muhege. We ngwiri uikari oko. Kanwa kwa kuthia kwirire atia. Italia. Kura hau ogwa. Twathikira ari angi. Kuri hawe no thikia kuthi. Tigo kwirire no nguo moe kugura ndakuri. Ona guterire ya kuri banyo. No mari ana ndakuria na riu kawando ni munyo kwa muingira kiro kuana. Ora kuwa kinya ititia ukinya kweta taburia. Eto aruga asa. Uraruga asa na kinya gutari kwa thiguko. Ikara haha. Ndomea ni uri. Roga mawaba urorie. Kinya nguo iro kasikero. Ena ndigera banga. Orero. Hello, kababa. Najeta kanta hawo guo. Moga morogoro re. Yena bai ena ndoka hawo na weheke. Eno tigana na yena. We ngwiri ti eno kwanza ri we. Eno gakua ni na thira kana thira bai. Nduthire. Niki. Kaya tareta. Thacia ndu. Eno tigana nayo bai. Kuwa thaburia na indo ici. Eno ni kuretha. Eno ndogakuete yakwa. Nwaigwa we. Ate? Kila kitu. Na utulize body hapa. Ucio nduonete. Ngoja. Na kwanza ndio hapa kumegotha twendi thaa ici. Hello. Mami no manene ngiri 20. Mwana wakwa te muthi cukuru na ciana irathipoti umuthi. Ndutige kuhenania nduge ni cia gikundi. Kwenda kuriha ni gutahura atahwo. Mwambie ukweli. Riu thina yaku ni ndoe wa kurembia. Okay, ukweli. Urahenania niki? Okay, ukweli. Ni pesa. Hata kama ni pesa. Okay, ukweli.
Njoki. Goka gweka atia na guku? Nĩtiwe ngũcera. Gũtirĩ? Nĩkĩ ũreka? Gũtirĩ kĩndũ gwĩkaga nĩ ngũbunaga. Ngũkunaga mũkanda Ici igũrũ. hatirĩ mũkanda Njoki. Ngũkĩte kũrogota gũkũ. Ici ngũkĩte kũrogota. Mama thereria ũhoro. Ũngiuna atĩa ngũ mũkanda wĩ igũrũ na ningĩ ndũtinda ona ndũrugaga na ngũ ici. Nĩtumire tũinũke. Ũrongania ngũ ciake na ndũrugaga Ngwendaga na gwakia ngũ. mwaki wa nja Njoki. Kiuma na ũru, thiĩ na ũru. Ngwendaga tũgakie mwaki Ngũnengere tũkagere. ngũ ici ngũkuĩre. Nĩ igũkũhaka gĩko. Aca ke Reke ngũkuĩre. nguya rĩ nĩ igũkũhaka gĩko Njoki. Hatirĩ thĩna. Tiga kũhaka gĩko Njoki nĩ igũkũhaka. Reke ngũteithie. Reke ngũteithie. Gwekĩtie tũthiĩ ĩtumĩra mũciĩ. Mambĩra ũhoro wa ma. Hatirĩ na thĩna Njoki ndirĩ na ũndũ ndĩ mũrutĩra. No mĩa nginya kumia rĩrĩa njũkire gũkũ nĩ nyonire nginya ũrĩa baba araria ti ũrĩa Baba ngwendarĩ na thĩna Njoki no ũrĩa aragia nĩguo aragia. Hatirĩ na thĩna, hatirĩ ũndũ ũrĩ ho. Na nĩ tũinũke. Aca Nĩtumire ma. tũinũke. Nĩ tũinũke. Ũka tũinũke. Ũka twambate. Njoki. No nginya nyambĩte mũkanda ũyũ. Njoki. Niĩ ona Kiuma thukuru ĩyo nao. rĩu ndikũmĩcoka gĩko Aca, ũũ nĩguo nĩtũgũthiĩ. maũndũ marathiĩ. Aca nĩ ũgũcoka thukuru Njoki ndirĩ na ũru. Nĩ ndarega nawe mũcũrũni. No maraũkire makua indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ maratigarĩrie kũu. Nginya boda ya mzee maraũkire mamĩkua. Niĩ andice nĩ mboka kũmwĩra atĩrĩ. Maranguĩra indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ maratigarĩrie nginya gĩtanda na mattress. Kuguo nawe boire rũni ũtete mũthuri waku Ndiye mũmwĩra. na mũkomaga gĩtanda kĩmwe. Nĩkĩ gĩtũma ũkĩoya rĩ ndwĩciragia maũndũ mana mahanĩke? Nĩagerire kũmera nĩ mabecage wanaigana mweri makarega mararega. Ici ti ũhoro wa igana kana kĩndĩ akũria atĩrĩrĩ, we woyaga kaĩ mbeca watwarire kũ? Mũtwaraga mbeca kũ? Tona ndio box-inĩ ĩno. Mani atimia tubisisi atimia. Ni nyona mwe tamwiciragia na nda. Hakiri mwa hiro ciake. Ruo menya ndagĩka ĩno ni rũcinĩ. Ni ona njaũ ciakwa itinanyua iria. Tondũ na nyogu hana ndio nani ndio iratu iria icio ciao. Rĩu na mũtumia akwa athire ndio aina thikũ igĩrĩ ndio kũrĩa athire. No mĩtugo ĩyo. Thina. Rĩu nĩkĩ kĩmũrĩaga? Kaĩ mbeca ici mũtwaraga kũ? Takwe inyuĩ mũgũtũkinya atimia. Atimia nĩ mũgũtũkinya athuri ithi tũrĩ harĩu. Harĩ mũini wa rwĩmbo aini akiuga atĩrĩrĩ, no woman no cry. Tondũ kwa ithi tũkoragwo tũĩ gũkũ tũrĩ arũme atheri. Tũkoragwo tũrĩ mbere mũno. No inyuĩ rĩ mwatumanire nako. Ũrauga atĩa ma? Tia gũtinda ũkĩrĩra hau. Ona korari ndarĩrĩra na thĩiniĩ rĩ. Nĩ maithori ma thamaki mathiragĩra maĩ-inĩ. Ona inyuĩ ma. Sasa nitakuja kuambia bwana Gwanja. Aikore ndo amwĩrire rĩrĩa mwarĩ mũrĩngĩti-inĩ rĩ. Ũrachire ũgĩkora ũrĩa una oyo na kone ina Njoki twĩ nake ha. Masi. Nĩ ũkinyĩte? Ndũra kinya. Sawa. Okay, ndenda wiki atĩrĩrĩ. Harĩa ndĩrona manjeteire hara ndirenda kũgio nĩ mũndũ kĩroko ni. Hingũre mũrango na thutha. Na gũtikage mũndũ kuga ndĩkuo. Mesikia? Ukaita ũikara nginya rĩ. Hĩndĩ tũkire. Tũtigo kĩrori waitete ni. Na ni ndina mawĩra maingĩ mũno wa kũruta. Niĩ reke thiĩ.
Ingira. Ninauka madam. Ungitire tu ta mutumia. Indo ciakwa nĩ irakuirwo na mũthuri wakwa okaga mwico wa mweri. Navoya tu ana ũngĩnjokerie mbonda theri na gĩtanda na mũkondoro. Ndakwĩra atĩrĩ mũtumia ũyũ ũgĩkombe mbeca icio ndwamenya kũrĩa ũrĩa ũkarĩha. Kwanza ndenda kũria na ndenda kũmenya kũrĩa mũrarara atĩ mũkondo naki. Wenda kũrara mĩtĩ igũrũ mũrare. Madam rĩu gagauka kora. Basi nyamenya indo icio ciothe tiwe wandĩka kora tiwe wandĩkire. Atĩ wana mwene kũrĩ mbaya gũtũmana. In fact icio nĩ wĩra witũ tũraruta kwagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ atangĩremererwo madam mbiguĩra ntatu vai. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa kũremererwo forget. Kwanza tutibataire gũkorwo tukĩendia on anything else ta kũrĩha mbeca ciakwa. Mne boda cia ndũratinda ũkĩnjarĩria boda ya 15,000 nĩyo boda ũretinda ũkĩngia na rũni ũra ĩtĩingĩrĩkia. Madam mũciĩ wakwa rĩu kwathira biũ vai mbiguĩra ntatu. Ni ũhoro wa mĩciĩ I don't care. Umesikia? Ako nĩ thũkĩti gwaku rĩ wacha kukuja kunisubua. Pesa zangu irĩhagwo hau pap ũrĩa ũrabataire gũkorwo ũkĩrĩha. Mũthuri ũcio waku rĩ kĩnda ũsainire fomu ĩyo yaku hau. Ndesigaga gwĩ kũndũ no ceterwo. Ũguo nĩ kũmũhenia wahenia atĩ nĩagũsainire. I don't care maũndũ macio mothe ni strong as we. Ndakwa ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ atĩ ũkĩnjihe story icio ũgũthi cero. Nakũvoe tu njokerie mbonda theri madam. Can you go out? Tama wabici ĩno yakwa. Dume. Ũrarĩrĩra ũ? Ndakwĩra ũrarĩrĩra ũ? Madam gitĩra tu mũciĩ wakwa. Ndĩragitĩra mũciĩ waku niĩ nĩ ni mabudi. Tokĩra ũthiĩ. Amka ũkarithie mbere. Dume ũthiĩ. Toka kwa ofisi yangu. Kana ngwetĩre thigari. Ndakũhe ndagĩka icio. Ukorwo gũikĩtie nja. Madam njokerie mbonda theri tu kana mattress na gĩtanda nĩngeneganĩra ngakũrĩva geganegana wa mweri. Atĩ igana. Are you out of your mind? Ni ũndahaga ciringi igana ndakũheire mbeca cigana. Igana nĩrĩo rĩngĩona. Ndakwĩra ũkĩra ũthiĩ harĩa. Ndagĩka igĩrĩ ithatũ igĩthira ngũgwĩtĩra ndigari haha ũkoya njunju nginya harĩa cero. Ũkũrara kũu ngũkũrĩhĩra ngima. Tukira thiĩ. Ũkĩona mũndũ ũyũ agarũnia atekũmenya ũrĩa akarĩha.
Ngoja tu. What goes around comes around. Kwa hiyo tumefika. Interest ile. Niokire. Niokire. Na waigua buuke. Aweke maũndũ thĩ. Nauka na. Kirindano cia interest ya nini? Sindani yake ni 20,000. Ona ni wewe kumbe orora yangu. Orora ya ndo unaweza kunipia mimi. Kirindano cia ndui. Mucokeri indo ciake. Na umureheiria ko ni mutumia waku. Njira ni mukanguo. Wangu no irimu ni kuongikorwo. Njira ni mukanguo ndi mucokeri indo ciake. But kama si bibi yako, waenda gwitekerio giikia keri. Kwani ndio ikora gutura vandu nyino irimu? Sasa si pesa nimemlipia pesa yake, mrudishie vitu vyake. Unajua uveje unaenda ukilipia wanawake madeni yao. Ndakwira atiriri niko kwa list ya kale othe bali gukumarihiro marihire gitoka giki kia Gimathea. Thina waku ura ndui. What's wrong with you? It's either mucokeri indo ciako kana unete bia ciakwa. You know what's wrong with you? Ndena thira. Nidoka. Andacho kiriga igatho ni ugukora we. Ndira ukuria atiriri. Ciuri igire tu ujokerie. Undu wa mbere wendaga tena atimia itu. Atimia itu wendaga tena nao. Wakeri. Uruona mutimia atemangitwo icunji 36. Atiriri muthe. Okay, riu uyu niwe CEO wa kambuni ino. Ate? Na in fact twarie horo wa mbeca icio cia mutumia ucio waku. Tuga ni tukwaria njira njega ya kusirika a better way kundi tukwaraniria tumenye ri in fact family ni kindu kia bata muno hari tikwenda kufunja family koguo families no nginya remain that, so we are going to talk to you tukwaria nawe ndukamuke. Ndakwira uri wa bahati. Uri wa bahati we. Tondu umuthi redio ciothe cia Kenya TV gĩcitagwo textbook gam book face ciothe ũngĩamenyeka umuthi haria ciothe gũti mũndũ ũngĩamenyeka umuthi na ndakwĩra no ũgũra njĩra we rĩ akorwo nĩguo rĩ kũngĩkaura rĩ ũkagira iburi gwakwa. Mahora githiogo ngwara ciene ahotana na tia tongo ngire even as we speak rori iri gwake aku indo ciake nindiguka kurira andu ino irimu ngono icio twikite wa nugu wanegwa mwi wetagwo wa nugu kana wa kinyonga we ndakwira atiriri ni ndikorera andu mena nderu makwambiririe ngone gutere tondo ni ndirenda no thikiririe ni ndirenda kugwatwo ni kirumi giaku nyino wa irimu tondo because you are dying. Let me tell you, nyino wa irimu akora no gutombora. Please, you'll ask me this question. Kari wa kundoga ndoke undagimia leo makothe mkuja. Listen to me good. Omuthi ikoro ire muthawonya waku wa mwiso kuingira mwanako ucio. This is my office. Respect it. Wait me at home. Ulimo waku utwali ofisini waku. And I think no wanyita. Okay. I'm your wife ojeterere mushi. But matters now official, leave me alone. Thank you, man.
Pesa hizo tamenya na umere malile. Utamu wa deni ni kulipa. Mtu akikomba roho yake asoke age kuliha. Ndio kwanza atumia sio mara hota kugura kila nguo si ya uhado akurusia pesa wera magacoka kuga ati anga sinjui anga ni mare kwate anga ni mare ndakwira atiriri ndenda mokiuka muke mana pesa. Wajita ng'ombe kuwa ng'ombe na ndegwa morio na ndegwa sawa. Wapi walipe? Mtu akibeba loni analipa. Tutakiria mudharafa mtu na hivyo tutomateithagie. Ni watu wakope pesa na walipe. Nonyita? Sawa. Manda. Yeah. Anyway, sorry. Thimu nĩ ndĩrakinyitire ũhoro waku. No reke ngũrie kai wĩra ũrahanire atĩa? Wĩra ũtirĩ na ũru. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ Ũcenjia andũ akwa wĩra ta ũmĩaka nĩ ndĩrona ona hĩndĩ ĩrĩa nginya in fact ona ndiramenya what happened ira no mũthĩ. Nona, but they are anyway, they are usually good. Kori haha. Nikioneka haha. Ndoguthia thukuru. Ni ndirambe gũthiĩ kũrĩa mamu arĩ. So wamenya wiki atia? Menye kũrĩa arĩ na menye sawa. Ndakwira atiriri ni gũthiĩ thukuru. Gũkũ ndũgũikara. Tutithituka mũcari. Oh, ni kĩci nĩ mũndũ na magego thatatu. Gũkomba na rogo bukuri, that is the best. Gũtirĩ mũndũ mũkorania nake. Koguo tũreciria ũhoro wa kĩbandĩ na kĩo. Kĩbandĩ to nginya gĩkorwo hau kiri ũtokora tondũ twacenjia. No copy. No signature. Tutibataire signature ya mũthuri handũ. Rĩu nĩ ũguo. Rĩu rĩ ndĩrenda o copy ya rogo book. Icoka rĩu yoke ĩko kĩndũ gĩtagwo valuation. Nĩ yakwa kana nĩ sigari ni yako? Kanini ni gakwa. We hiyo nĩ kĩrĩtio yaku we. Ũkũrehe o sign form. Na ũgĩtũtigĩra form ya valuation rĩ ũtũtigĩra nginya transfer form ĩrĩa duly signed. Ni copy kana ni book original? Ndienda copy. Ni okay, sawa. Nigetha rĩu tũgĩsaina rĩ tũgũsaina upon copy. No rĩu tũngĩkũnengera mbeca no nginya ũrehe rogo book ĩrĩa original tondũ that is what sindio etio collateral. Ingĩkena. Rĩu rĩ nĩ ũgũkena. Rĩu rĩ ũcoke rĩu nĩ ngũkuonia harĩa gũtwara wĩkĩro valuation. Wagĩra valuation report rĩ warehe rĩ within 24 hours rĩ ũkuona mbeca ciaku. Ona ta gwĩkĩro valuation ya mbeca cigana? We wona watuĩra kũrĩ value rĩ nĩagũgwĩkĩra maũndũ mothe. Ona tigana icio interest rĩ nayo rĩ ihana atĩ. Interest ndakwĩrire tie ũkũmakia. Interest is very much affordable. Tũcanjaga kanyamũ kanini mũno. Ti ũndũ ngũre mũno kũrĩha. Ndũ nginya ndĩimage nyine nyendete gũthakara. Koguo ndikwenda ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ nĩndĩraga nginya mbeca cia kũigũrĩra ũthaka wakwa. Rĩu rĩ maũndũ mothe ũkĩrĩ na mbeca. Pesa rĩ in fact twakũnengera mbeca rĩ you choose what to do with your money bora utulipe. Na rĩu ĩgũtĩka hau long ndarĩkia kũrehe long within 24 hours ũkona mbeca ciaku. 24 nĩ mathaa merĩ kana nĩ thikũ kana nĩ kĩndũ thikũ ĩmwe na kĩndũ kĩnini. Ĩmwe? Yes. Ai, ũranyona haha hwaĩ-inĩ. Ndiũke. In fact rĩ we wona warehe rĩ no ũkũinũka na mbeca ciaku. Cash. Ũtarĩ mũndũ tũrorania nake? Kila kitu. Haya, reke ngĩkiuge ũguo. Thengiũ. Sawa, wethi wega. Haya. Ndio tuikie mũthigari. Kĩmani atirĩrĩ harĩ client ndĩragũtũmĩra o rĩu. I'm sure she's coming back. Aroka gwĩkĩrwo ngari valuation ũmwĩkĩre ngari yake tondũ ndĩrĩrio nĩ ngari ti ngari njũru rĩ nĩtũkũmĩendia wega rĩtarĩ ndĩrenda ũmĩvaluate 150. No rĩu rĩ we copy yake rĩ mwandĩkĩre 750. Sawa. Deal. All right. Sheye tu kumagamite iguru. Ni ngoro yakwa ĩkĩrĩ nditũ ni ndĩrenda kũmuona kũrĩa arĩ. Ingĩra nyũmba ĩno.
Ingĩra nyũmba ĩno woi nguo kuna ume ũkĩra ũthiĩ. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndiracoka thukuru. Ndũgũthiĩ? Ndigũthiĩ. Takwani tukuonana na wewe. Nikicoka ndathi ngicoka ndia ukore guku. Ona nyumba ore hana eno. Ona guku iguru ra kuhana. Guikande nyiki. Ni daka mogothi no ndomo na maitugu. Guku igande mansoro de nyiki ni. Mwenda kujura gate muwe. Na gindo kuvitani. Nari watere nyina wa elimu. Kwani kazi yako wiro waku nendwe utuite so inhuman. Utuikite inhuman manatwe na ngoro ya Mungu. Okutiro kutura kwa ujira kwa gutitira kwa kutura na si ni kweli, that's the reality. Wira gatiriri. Uruta wira waku na ndakwiri ene office ni kanyanga ukanjaragira musi. Lewe, it's ni kanyanga. Bora ya tere makothe. But it's affecting me. It is affecting you. Ndakoria tere. Ngari unatwara Prado. Prado kitu gani chukua funguo? Start. Yes, ena komeje na ngwedie. Mimi sina shughuli nayo. Can you have the human heart? Skiza, human heart. Human heart tondo koma kanyumba ya ngoro pale. Ore wali horo human heart. Kuni ni wa elimu ndio mimi. Skiza. Oyo ni wira wako no jiurute wako. Yaani ndio kwanza atumia na huko matora ni mbu marauga. Wale wengine wameachana sababu yako. Wewe ndile pesa nini kwa kazi kama ingine? Kazi kama ingine, what are you saying? Ndakuya wira wako tira na guo. Makothe ko pesa kuheaga pesa we. Pesa ni niko toragia. Nyino elimu. Ndurafirira ciana cia tutawa elimu. Kirumi kirora soka kumatheterera. Ni kirumi kia ina gani please? Kirumi my food. Kirumi ya kugatia. Akas to your own children. Ndakuria tiriri no nginya ukaikara kwa musanuku wera ni wera ndutaga tari yange wanajireta hapa na wapatia na thina mena goma goka kama he kwenye elimu ni kumbore ni kungikora urega ku understand nani akwira niki I'm speaking from realities akyo makothe nikyo gutura na thina kana na thina icio ni by that don't want your limu wako wacha kaa hivyo sio matumu ndakuria tiriri makothe ni uriaga gya kuria gya kunywa nginya gya kwehumba kwanza ngugura gya ngia tukuo tunini muno mwiri-ini waku ngihigwa kiri hapo ndacoke nginya pocket money ni niguheaga kwanza ona tumanga nige na wabici na kwina andu angi no ndenda kwira atiriri hii kazi ni yangu urute wira waku na ndute wakwa mundu angĩigua thithi